Rĩrĩ thukuru itanyĩtwo kũhingũrwo mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩũkĩte, Ministry ya Gĩthomo nĩ yanĩrĩire nĩ ĩcabithĩtie mabuku mirioni 9.9 marĩa marendekana ma arutwo a grade ya 9. Akiaria ari mwena wa gĩcũa-inĩ, mwandĩki mũkaru Ministry-inĩ ya Gĩthomo Belio Kipsang nĩaugĩte thirikari ĩrĩ ciemba gũtigĩrĩra mĩhang'o ya mathomo kũrĩ arutwo aya nĩ yakinyanĩra na njĩra ĩgwete. I can say with a lot of confidence that in the last 8 years that we have been going through this process, to a very large extent, with some little challenges, just like when you are doing a new thing, there will always be teething issues, but I think we have surmounted most of them. Up to today, we have been able to supply books for every level of learning, from the day we started with grade 1 up to grade 9. I want to confirm that for grade 9 books, they have all been printed. Kipsang nĩaugĩte gatagatĩ ka irathi 16,000 cia grade ya 9 iria thirikari itanyĩte gũkorwo yakĩte gũkinyanĩria na rĩu nĩ irathi 13,200 irĩkĩrĩire gwakwo, na ũguo no marathiĩ na mbere na mĩhang'o ya gwaka irathi 2,000 iria itigarĩte gũkorwo igĩakwo. We've been on construction of classrooms so that our schools are prepared and ready for transition as from Monday. But a majority of our schools, construction is on. Oho nĩ erithĩirie aciari atĩ arutwo arĩa irathi ciao itarĩkĩrĩirie gwakwo no megũtwarithia na mbere mĩhang'o yao ya mathomo o ta arutwo arĩa angĩ, kuona thirikari ĩrĩ na mĩbango ya kũrĩa arutwo aya megũthomera. Within the next 4-5 days, we should have completed all that which we needed to do as Ministry of Education. Ihinda-inĩ rĩu nĩaugĩte thirikari nĩ yandĩkĩte wĩra arutani 20,000 arĩa magũteithĩrĩria arutani 40,000 arĩa mandĩkirwo wĩra nĩ thirikari thutha wa mĩrũrũngano yao mwaka mũhĩtũku. Today we have more than 80,000 teachers in our junior schools to be able to take care of our kids. Kũhana ũguo Kipsang nĩaugĩte Ministry ya Gĩthomo nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩrekereria maumĩrĩra ma igeranio cia KCSE thĩinĩ wa thikũ 10 ciũkĩte. We have done all that which was needed. Our teams are only going through to make sure that all the dots are properly done.